Ngabana Waiguru niwe wĩrĩga kwandĩkĩra kamĩtĩ ĩyo ya ũgai wa mahinya ya Senate ĩgĩtongorio nĩ Senator Moses Kajwang', akĩenda ĩteithũrane ndũgamano ĩrĩa ĩhotometie ũtungata kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ndũgamano ĩrĩa yumanĩte na ũhetũkia wa bajeti kũrĩa mbunge ya Kirinyaga yateanĩirie mendekithia ma thirikari ya Waiguru na ĩkĩhetũkia bajeti ĩika. Waiguru arenda mbunge ĩyo ya Kirinyaga ĩcokie mbeca iria yahũrũrire honge ngũrani, ĩcokie mbeca iria yacerehũrire mĩcara-inĩ na iria mbunge ĩyo yegaĩire, ona gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o nĩorotete ũrĩa thirikari ya Waiguru onayo yaharĩrĩirie bajeti ĩrĩa yaregirwo nĩ mbunge. The development allocation in the original budget estimates, which translated to only 18.9% of the budget, contrary to Section 107 of the PFM Act. Waiguru arakaya gũteanĩrio kwa ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ rũhonge rwa barabara, bengi ya thĩ na cia ũrĩmi, na atĩ mbunge ĩyo nĩyateanirie ciringi mirioni 58 cia kũrĩha magoti gwa KRA na ciringi mirioni 30 cia kũrĩha ene kandarathi arĩa matarĩ marĩhwo nĩ kaunti ya Kirinyaga. We had indicated that 56.2% of the total revenue was going to personnel emoluments, and this is contrary to the law. No mbunge ya Kirinyaga nĩyagire gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũcio makĩenda ũrarĩrio Jumatatũ yũkĩte na atĩ ndũbatiĩ gũtabanio kũhetũkĩra nenda, na tiga mũtongoria wa aingĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti arĩa megwĩtĩtwo marenda ma MCA Kinyua wa Ngui, Joel Wagura, Baptista Kanga na Gadson Mushina makuruhanio makĩrũgamĩrĩra icigo ciothe 4 cia mbunge kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga, ona gũtuĩka mbunge ĩno nayo noyorotetwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ kũira ngavana na gwĩthondekera bajeti. The wrong order of things has taken place. Instead of the county assembly receiving what is prepared by the CEC, they instead went ahead and prepared the budget themselves. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti augĩte kumana na ikinya rĩa Waiguru gũthiĩ igoti-inĩ agĩtetia bajeti ĩyo ya mbunge ya kaunti, thirikari ĩyo ndĩngĩtĩkĩrio kũhũthĩra mbeca o ciothe kwa ihinda rĩrĩ kamĩtĩ ĩyo ĩtanyĩtwo gũgacemania na ma MCA acio rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.